Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa icio gũnetha mwegatigaria ndagĩka 28 mũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ nĩ mweri 3 mweri-inĩ wa Oktoba tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngathĩti ya The Standard, Cocaine Highway. Ngathĩti nĩ gũtarĩria ratarĩria ũhoro wa kĩharo kĩa ndege, kĩharo gĩatĩkĩte, kĩharo kĩarĩ kĩrũgamo kĩega, kĩharo kĩbatiĩ gũkorwo kĩna kĩrũgamo kĩa kĩmabũrũri, kĩharo kĩa JKIA. Ũndũ wa kĩhane atĩ kĩharo gĩkĩ kĩa ndege kĩa JKIA rĩu nĩ kĩhanĩte tarĩ gĩcukĩro kana hihi kĩingĩrĩro kĩnene kĩa ndawa. Nĩkĩo ngathĩti-inĩ ũroiga ũhoro wa Cocaine Highway. Ngathĩti-inĩ ũroiga ũguo nĩkĩ nĩngũka nĩgetha gũtarĩria he Mũngeretha ũranyitĩtwo na aranyitĩirwo kũrĩa Ngeretha, no na agĩũka kũnyitĩrwo kũrĩa kwao Ngeretha. Ũyũ nĩ mũndũ ũragerete kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa ndege kĩa JKIA ena ndawa cia mamirioni ma mbeca cia cocaine, na gũkoneka gũkũ no ta gũka ũguo athiĩte ũguo nĩ ta gũcũacũa ũguo pole pole, na gĩkĩ nĩ kĩharo international. Maũndũ macio mothe nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1. Inside bungled hiring of 10,000 police officers. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũhoro wa ngucanio iria ikoretwo thĩinĩ wa honge cia borithi, rũhonge rwa NPSC ũndũ ũmwe na rũhonge rũrũ rwa borithi rũnene rwa borithi nĩ ikoretwo na ngucanio bana, nĩ ikoretwo ĩho nene mũno. Maũndũ maya kũratuĩka atĩ nĩmo mahotometie mĩbango ĩrĩa ĩkoretwo ĩho ya woyani wa kurutu cia borithi. Maya nĩ maũndũ maracokire gũthiĩ igoti-inĩ na igoti rĩracoka rĩroiga ũhoro wa woyani wa borithi 10,000. Maũndũ macio nĩ mamba kũigwo mũhohi ũrĩa ũrathiĩte igoti-inĩ kwamba gũkĩrĩra maũndũ maya mothe nĩ ũrĩa warĩ MP wa kũrĩa gwetagwo Kilome tagwo Haron Mwao. Igoti rĩkarũgamia maũndũ macio mothe. Ngathĩti ya People Daily, Inside Kenya's Broken Parliament. Ngathĩti ĩno rĩga bunge nĩ kũndũ iramĩta nĩ broken. Bunge te yũĩ, twĩna bunge bani. Bunge te yũĩ, bunge irigĩtwo, bunge yakuĩirwo hakiri ciothe nĩ thirikari, ĩragwo ĩkayũ mageka ona matiambaga gwĩciria kana kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩega na mũingĩ makaga maũndũ ma gũkenia tu thirikari. Aya maũndũ marĩa mothe makoragwo magĩka no ũrĩa thirikari nene ĩgũkorwo ĩkĩenda maũndũ mekĩke ona mangĩrwo mongerera magoti, gũtirĩ mũndũ haha ũngĩũka kuga ĩhĩ nĩ twambe twĩcirie ũhoro wa mũikari wa bũrũri wa Kenya ũrĩa mamatwarire bunge. Ona we wamatwarire bunge agĩkohe kaũndũ ũtarenda gakorwo gakĩhĩtũkio. Aya no mekũhĩtũkia bata nĩ thirikari ĩkene. Ĩno nĩ bunge ĩtarĩ na mũrũgamo na bunge yacokire kwendia mũgambo wayo, nĩkĩo ngathĩti ĩno raiga nĩ bunge broken. Macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Tũkwambĩrĩria kũrikĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Kĩharo kĩnene na nĩ tuge nĩ kĩrĩa kĩnene mũno bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ kĩharo kĩa JKIA. Gĩkĩ nĩ kĩharo kũratuĩka kĩendaga kuonanio ona hĩndĩ ĩrĩa kĩrekwo marketing. Nĩ kĩharo kĩendagwo kuonanio tarĩ kĩharo gĩa kĩrĩu, kĩharo kĩhetwo ũgitĩri nginyagia ũgitĩri wa kĩmabũrũri. No thuthuria rĩu nĩ ũrĩkĩtie kuonania kĩũndũ gĩa kĩeha mũno atĩ JKIA nĩ gĩtuĩkĩte gĩcukĩro kĩnene kĩa madawa ma kũrebia. Oro rĩu he mũndũ ũroimĩte Ngeretha aracoka arahĩtũka ikĩro ciothe cia ũrori kĩharo-inĩ kĩa JKIA. Na ngathĩti ĩno raiga maũndũ maya ma kĩeha nĩ kũroneka atĩ mũndũ ũyũ arateithagio nĩ borithi na agateithio nĩ arunake na aracoka kũhĩtũka iharo ici maũndũ mothe ma ikĩro cia ũgitĩri kĩharo-inĩ gĩkĩ ena cocaine ya mamirioni ma mbeca. Mũndũ ũyũ aracokire kũnyitĩrwo kũrĩa London. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratuonia atĩ JKIA nĩ ĩtuĩkĩte tarĩ gĩkĩrĩro kĩnene mũno kĩa ndawa cia kũrebia. Reke ngũhe ndeto ĩno wega. Ũtukũ wa mweri 13 mweri-inĩ wa gatano kũrĩa JKIA warĩ ũtukũ wa kawaida. Maũndũ marĩa monekaga magĩthiĩ na mbere nĩ maũndũ marĩa meragwo ma kawaida, marĩa mangĩoneka me ma kawaida kĩharo-inĩ kĩa ndege. Family ikĩkumbatanĩra nĩgetha ciuganĩre ũhoro, ngari kuoneka ikĩingĩra kĩharo-inĩ, andũ mena mĩhang'o meingĩ. Maũndũ maya nĩ marĩa makoragwo me ma kawaida kĩharo-inĩ kĩa ndege. No kamera ya security he ũndũ yonete, hihi ũndũ ũtacokire kuoneka na ritho rĩa kawaida, kana tuge hihi ĩkĩona ũndũ ũrĩa maitho marangĩria kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa ndege o matendaga kuona. Mũndũ ũrĩa wonekanĩte akĩingĩra kĩharo-inĩ kĩa ndege nĩ Mũngeretha wĩtagwo Damata Dos Santos no wa mĩaka 28. Mũndũ ũyũ nĩ onekanire arĩ na briefcase ĩrĩa yaiyũrĩte ndawa cia kũrebia cia mamirioni ma mbeca. Na ũndũ wa kũmakania nĩ ũyũ atĩ mũndũ ũyũ aingĩrĩte kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa ndege na ndawa, agacoka agakĩra ikĩro ciothe cia ũgitĩri, ona agacoka akaingĩra ndege ya British Airways ĩrĩa yathiaga nginya kũrĩa Heathrow bũrũri-inĩ wa Ngeretha. No mũndũ ũyũ akinya Ngeretha athire anyitĩtwo nĩ borithi a Metropolitan kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Ũyũ nĩ ũndũ ũcambithĩtie Kenya na ũndũ wagithĩtie kĩharo kĩa JKIA gĩtĩo kĩrĩa kĩharo gĩkĩ gĩtũire kĩhetwo, atĩ mũndũ nĩ egũka na ndawa cia kũrebia acikuĩte wega, aciĩkĩrĩte mũhuko-inĩ, acoke aingĩre kĩharo-inĩ kĩa ndege gĩa kĩmabũrũri atarĩ na wasiwasi. Kĩharo kĩrĩa kĩnene biũ na kĩrĩa kĩ mĩhang'o mĩingĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na to Kenya. Gĩkĩ nĩ kĩharo kĩrĩa kĩ mĩhang'o mĩingĩ mũno gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika irathĩro. Ũthuthuria wa ngathĩti ĩno nĩ ĩkĩte ũthuthuria wayo, nĩ ũhotete kuona footage yothe ya kamera, footage yothe ĩrĩa yarĩ yonanagia mũndũ ũyũ. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩramĩonete
na ngathĩti ĩno raiga yarora maũndũ maya nĩ rona ũrĩa mũndũ ũyũ ahotete gũkĩrania kũrĩa JKIA na thuthuria a maũndũ maya arĩa moĩ maũndũ maya nĩ marorete footage na makoiga atĩ maũndũ marĩa macokire gwĩkĩka kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa JKIA nĩ maũndũ marĩa mekagwo hĩndĩ ĩrĩa ndawa na indo ingĩ itetĩkĩrĩtio iria andũ ihĩtũke he ũndũ andũ makoragwo mageka na maũndũ magekwo na njĩra ĩrĩa ĩronekana maũndũ magĩkĩka hĩndĩ ĩno ndawa ciakĩregio nĩ mũndũ ũyũ wa kuma kũrĩa Ngeretha. Ũũ nĩguo gwathiĩte. Mundu uyu aroneka akiumira tamino imwe ya kĩharo-inĩ kĩa JKIA thaa ithatũ na ndagĩka 29 mathaa ma ũtukũ. Uyu nĩ mũndũ kũratuĩka ũtangĩhitha mũno nĩ tondũ nĩ mũndũ wĩna macuĩrĩ marĩa metagwo ma mĩndĩga marĩa maroneka macunjũrĩte rungu rwa ngũbia yake ya mĩondwe. Ekĩrĩte nguo njirũ ciothe na suitcase ĩrĩa aroneka agucĩte na guoko kũmwe ĩrĩa yakũguciogereirie thĩ. Guoko gũkũ kũngĩ akoneka anyitĩte laptop no kĩande-inĩ kĩmwe. Nĩ aroneka acurĩtie mũhuko ena bagi njirũ acurĩtie kĩande-inĩ kĩmwe. Mwena-inĩ wake kuratuĩka nĩ haroneka hena mũndũrũme ũngĩ wĩna kĩhara. Mũndũrũme ndaramuma ikinya. Ũyũ mũndũrũme wĩna kĩhara nĩ aroneka ahoreire tu, ndaroneka na wasiwasi. Na ũyũ nĩ aroneka agĩthiĩ nake ikiro ciothe nginyagia Mũngeretha ũyũ akoneka agĩkinya county ĩrĩa ĩtagwo ya check-in. Mũndũ ũyũ kuratuĩka atĩ ũyũ Mũngeretha ena passport ya Ngeretha no aciarĩirwo bũrũri wa Brazil. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ maũndũ mothe nĩ maroneka magĩkwo kuma hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũyũ akinyire kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA nginyagia hĩndĩ ĩrĩa aingĩrire ndege ĩno ya British Airways. Maũndũ mothe kuratuĩka maroneka magĩkĩka na njĩra ĩrĩa ngathĩti ĩno roiga atĩ nĩ textbook case. Nĩ ũhoro ũĩkaine wega atĩ maũndũ maya nĩmo mekagwo hĩndĩ ĩrĩa ndawa na maũndũ marĩa mangĩ matabataraine kana matagĩrĩire marahĩtũkio airport cia gĩkĩro ta gĩkĩ kĩa JKIA. Na mũndũ ũyũ mũthia nĩ acokaga akaingĩra flight BA 064 ya gũthiĩ kũrĩa Heathrow bũrũri-inĩ wa Ngeretha kũrĩa London. Na ndeto ĩrĩa ngathĩti ĩno hotete kũhithũrania nĩ ĩronania atĩ Dos Santos okĩte Kenya mweri 3 mweri-inĩ wa gatano na agĩũka Kenya na akĩokĩte na ndege ya KQ. Hĩndĩ ĩyo agĩũka gwatuĩkaga atĩ oka mũtari, gwatuĩkaga atĩ oka icera rĩa kwĩrorera na gũkenera bũrũri wa Kenya. No mũgarũ na ndeto iria cionekanire kĩharo-inĩ kĩa ndege gĩkĩ kĩa JKIA, ndeto cia kũgondera na ũthiriti iria ironekaga nĩ wega gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Mũndũ ũyũ akinya Heathrow akorire borithi marĩ maitho na borithi matarĩ na itherũ na maũndũ maya. Borithi mamũthũrimire na hau kũratuĩka ona ndathire haraya aya matiarire marĩgu mathire mamũnyitĩte. JKIA yagũire gĩkĩro atĩa ĩgĩcoka gũtuĩka tarĩ gĩcukĩro kĩa ndawa? Nĩrĩ JKIA yacokire gũtuĩka atĩ gũkũ nĩkuo ndawa cia kũrebia iria njũru mũno irĩcoka gũtuĩka atĩ nĩkuo irahĩtũkĩrio nĩkuo iragererio. JKIA ririkane nĩkĩo kĩharo gĩa kana Africa guoka nĩ ũingĩ wa mĩhang'o na ũingĩ wa athii arĩa makoragwo makĩgerera nĩ ya kana fourth thĩinĩ wa Africa. JKIA nĩ kĩharo gĩkĩrũgamo gĩa kĩmabũrũri international na andũ mamirioni oro mwaka nĩ mahũthagĩra kĩharo gĩkĩ. Gĩkĩ nĩ kĩharo gĩkoragwo kĩna ũtungata wa direct flights kuma gũkũ Nairobi nginya kũrĩa London, New York, Amsterdam, Dubai odomwe na Guangzhou kũrĩa bũrũri-inĩ wa China. Gĩkĩ nĩ kĩharo gĩkoragwo na ũrangĩri ũrĩa wĩtagwo wa 24/7 mathaa mothe. Kĩharo gĩkĩ gĩkoragwo kĩgitĩrĩtwo. Gũkũ nĩ gũkoragwo kwĩna borithi ya kawaida gwakwo na borithi a rũhonge rwa rwĩtagwo na rwa anti-narcotics nĩ agũcarania na kũhũrana na ndawa cia kũrebia na nginyagia gũkũ JKIA nginya kwĩ igoti atĩ maũndũ marĩa mangĩcoka gũtuĩka nĩ marenda kũhanyũkio igoti-inĩ. Gũkũ kwĩna igoti atĩ maũndũ macio no macoke gũtuĩka nĩ megũtwarwo igoti-inĩ oro na ihenya. Na mũtaaramu wa maũndũ ma kĩũgitĩri wĩtagwo George Musamali aroiga cartel cia wendia wa ndawa cia kũrebia nĩ cikaraga thĩ igathura airport harĩa megũkorwo makĩgeria ndawa cia kũrebia na magĩka ũguo makoragwo mekĩte homework kana magakorwo mekĩte ũthuthuria wao wega na makamenya kũrĩa kwĩna ũmocu na kũrĩa kwĩna ũtingiaru na kũrĩa mangĩona andũ arĩa megwĩkorwo marĩ athiriti. Koguo no mũhaka cartel ta ici nĩ ciathuthurĩtie na ikona wega atĩ gũkũ Nairobi na kĩharo-inĩ kĩa JKIA gĩkĩ nĩ kĩharo kĩngĩcoka gũtuĩka tarĩ gĩcukĩro kĩa ndawa. Koguo gaka nĩ kaũndũ gatarĩ kaũndũ oro ũguo, gaka nĩ kaũndũ gekĩirwo research nĩ cartel iria ciendagia ndawa cia kũrebia. Kamera ya CCTV ĩrĩa yonanĩtie Dos Santos nĩ yonanagia atĩ mbere nĩ arĩ na wasiwasi, akĩoneka akĩingĩra nĩ arĩ na wasiwasi, nĩ ehũgũrangaga na agacoka akoneka agĩcenjanagia nguo, mĩhuko ĩno anyitĩte nĩ acenjanagia na moko. Na mũndũ ũyũ marĩ nake ngathĩti ĩno ũyũ wamumaga thutha ũyũ ndoiga wĩna kĩhara nĩ gũcokete gũkoneka atĩ nĩ mũborithi ũrutaga wĩra na ũtungataga kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa ndege no nĩ harĩa atarĩ na uniform. Ũyũ mũborithi nĩ aroneka akĩhũra thimũ hĩndĩ ciothe hakuhĩ na mũndũ ũyũ ũretwo Dos Santos. No ũyũ kũratuĩka niwe wendaga gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ mathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire matekũhĩngĩca. Koguo mũndũ ũyũ wĩna kĩhara gwacoka gũtuĩka nĩ mũborithi niwe wendaga kũrũmĩrĩra maũndũ mothe nĩgetha maũndũ mothe matikahĩngĩcane. Mũndũ ũyũ ũretwo Santos
hĩndĩ ĩrĩa akuhĩrĩirie scanner nĩ kĩmacini kĩrĩa mũndũ ageragerio gatagata-inĩ nĩgetha gĩgũthũrima. Gĩkĩ nĩ kĩmacini gĩthũrimaga mũndũ nginya mara na wĩna kĩndũ gĩtagĩrĩire, kĩmacini gĩkĩ no nginya gĩgĩkorwo nĩ gĩkũmenya. No kũratuĩka atĩ mũndũ ũyũ wĩna kĩhara ũyũ ndoiga no akorwo arĩ mũborithi, nĩ aroneka wega akĩaria na mũborithi ũrĩa wĩna uniform, na haha gũkoneka wega Santos mũhuko ũyũ wake ũracoka gũtuĩka nĩguo warĩ na ndawa cia kũrebia ũkeherio nĩgetha ndũkagererio thĩinĩ wa scanner teno ndagweta. Dos Santos ũyũ ti rĩa mbere okĩte bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩ okĩte Kenya kũrĩ September 2 mwaka mũthiru, o rĩngĩ okĩte na ndege ya KQ na okaga agaikara thikũ 4 thikũ 5 agacoka kũrĩa kwao Ngeretha, athianga ningĩ agacoka ũguo. Haha hena ũhoteku, ndawa nĩ endetie biũ agereirie kĩharo kĩa JKIA. Ngathĩti ĩno ĩroiga kĩharo gitũ, kĩharo kĩa ndege, kĩharo gĩa kĩmabũrũri, kĩharo gĩa gũtĩĩka, kĩharo kĩrĩa kĩnene biũ Africano ya irathĩro rĩu nĩ gĩtuĩkĩte tarĩ gĩcukĩro kĩnene kĩa maũndũ maya ma ndawa cia kũrebia ihinda-inĩ rĩu. Wanaharakati ĩrĩa kuma bũrũri-inĩ wa Kenya etagwo Bob Njagi ũmwe ũcio ngeretwo nĩ Korazoyo, aya nĩ manyitĩirwo bũrũri wa Uganda na ndeto ĩno ya kũnyitwo kwa ndĩrĩ ramenyekana wega. Aya nĩ kũratuĩka atĩ marathiĩte Uganda na marathiĩte mũcemanio wa campaign ya Bobi Wine. Ũyũ Bobi Wine arahũranĩra o president kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda. Ndũmĩrĩri ĩroiga atĩ aya maratharĩkĩirwo kana marahithũkĩirwo kĩenderio-inĩ kĩa maguta, petrol station, kĩenderio-inĩ kĩa maguta kũndũ gwĩtagwo Kireka irathĩro rĩa bũrũri ũyũ wa Uganda, kũrĩa irathĩro rĩa Kampala. Haha nĩho mararũgamĩte, kũratuĩka mararũgamĩte petrol station ini nigetha makorwo makirora ngari yao wegega. Haha kũratuĩka hĩndĩ ĩno mararũgamĩte nĩrĩo harokire van ĩno ona ĩtarũgamĩte, arũme na mararũga nja na maracoka kũmanyita. Kuma manyitwo andũ aya matiũĩkaine wega kũrĩa marĩ na thimũ ciao, kũratuĩka ona ciarũmĩrĩrwo itironeka thimũ ciao nĩ irĩkĩtie kũhorio. Maũndũ ma ũnyitani wa mĩgwate nĩ maũndũ makoretwo mehĩrĩirie mũno bũrũri-inĩ wa Uganda, o torĩa gũkoretwo bũrũri-inĩ wa Kenya na bũrũri-inĩ wa Tanzania. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩna guoya mũnene atĩ maũndũ maya ma ũnyitani wa mĩgwate nĩ maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere na kũingĩha gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika irathĩro. Bobi Wine nĩ arandĩkĩte nenda-inĩ cia X na koiga atĩ andũ aya maranyitĩtwo kĩrĩa aretaga mafia style, na atĩ nginya rĩu kũrĩa mahithĩtwo gũtiũĩkaine, na koiga aya nĩ andũ mabatiĩ gũkorwo makĩrekererio orio. Na agacoka koiga andũ aya gũtirĩ mahĩtia marekĩte, atĩ maranyitirwo tu no ũndũ wa gũkorwo nĩ athiriti yake. Njagi ũyũ nĩ ũkũmũririkana no ũrĩa wanyitĩirwo mĩgwate gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Hĩndĩ anyitĩtwo mĩgwate bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ acokire kũhithwo thikũ 30, ona kũrĩa ahithĩtwo thaa icio gũtiũĩkaine, no nĩ acokire kũrekio, ahihinyĩtwo na akahihinywo na njĩra nene mũno. Rĩu nĩ akĩnyitĩirwo ningĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda. Cira wa njũragano ya mũirĩtu wĩtagwo Starlet Wahu, ũyũ no ũrathiĩ na mbere igoti-inĩ rĩa Milimani. Wahu oragĩirwo nyũmba-inĩ ĩmwe kũrĩa mwena wa South B. Mwĩrĩ wake wacokire gũkorwo Januari 4 mwaka mũhĩtũku. Ĩno nĩ nyũmba ĩtagwo Papino Apartments, gũtuĩkaga nyũmba ĩno nĩ yoragĩirwo. Mũborithi ũretwo Anna Nĩnjoka akĩruta wĩra wake igoti-inĩ nĩ aroigĩte atĩ mũkombori wa nyũmba ĩno wĩtagwo John Matara nĩwe wakomborete nyũmba ĩno, atĩ nĩ onekanire akiuma nyũmba ĩno, no onekanire akiuma na tauro ya ihũrĩte thakame. Rĩu mwena Wahu oragĩirwo, kwarorwo nĩ gwakorirwo kahiũ, na kahiũ gaka kũracoka gũtuĩka atĩ nĩko kahũthĩkĩte kũmũraga na kũmũthĩnja. Nĩ gwacokire gũkĩoneka HIV kit. Ĩno nĩ testing kit ya gũthũrima HIV, na oho no gwacokire gũkorwo mũbira wa condom, no mũbira ũyũ no wahũthĩkĩte. Kahiũ gaka kamũragĩte kũratuĩka kahithĩtwo rungu rwa mũto wa sofa. Mbica ĩrĩa ĩronanĩtio igoti-inĩ nĩ mbica ĩrarĩ thũka mũno ya Wahu athĩnjĩtwo na agathecangwo tũhiũ tũigana ũna. Nĩ kũroneka ũrĩa athecetwo tũhiũ kĩero na akoneka ena nguraro mũtwe, no aroneka ena nguraro gũtũ, na gwacoka gũkoneka nĩ ta hunyũkĩte. Ũyũ nĩ mũndũ wĩirĩte thakame na kũira thakame mũno, ona gwacoka gũkoimbũka atĩ akuĩte nĩ ũndũ wa kura mũno. Mataro ũyũ akomborete nyũmba ici nĩ nyũmba cia mũkomboro iria ciĩtagwo Airbnb. Akomborete nyũmba ĩno ĩrĩ ya mũkomboro wa ũtukũ ũmwe. Maingĩ nyũmba ici ikomboragwo nĩ andũ arĩa marenda mwĩgangaro wa wendo, koguo ti mũndũ ũrakombora nyũmba ĩno atũre akomboraga ũtukũ ũmwe hihi nĩgetha makorwo makĩhũnĩrĩria wendo. Ũrĩa gwacokire gũthiĩ nĩguo gũtarĩ kwamenyekana wega. Mataro ũyũ nĩ acokire gũthiĩ thibitarĩ wa South B, na atĩ onake athire akiuraga thakame moko na magũrũ, na akiuga atĩ akihenania rĩtwa, akiuga rĩtwa Frederick Opondo. Hĩndĩ ĩyo oigaga atĩ nĩ mũkora ya mũtharĩkĩra na akaheana ng'ano akoiga ũrĩa ahonokio nĩ andũ a nduthi, no gũgĩcoka gũgĩtuĩka athiĩ thibitarĩ ya Mbagathi nĩgetha akorwo akĩheo ũrigiti mũrikĩru. Rĩu ũyũ Matara nĩwe ũnyitĩtwo na no ũrathitangwo na maũndũ maya mothe ma njũragano ĩno. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu ndeto nĩ ĩroiga atĩ gũcoka kwa Uhuru Kenyatta siasa-inĩ hiũ cia bũrũri wa Kenya gĩkĩrĩ kĩũndũ kĩgayanĩtie members a kĩama gĩake kĩa Jubilee. Uhuru nĩ aroneka nĩ acokete siasa-inĩ hiũ, na kũratuĩka kĩũndũ gĩkĩrĩ kĩgayanĩtie members a kĩama gĩake kĩa Jubilee. Andũ amwe a kĩama gĩake kĩa Jubilee nĩ maraigua Uhuru nĩ abatiĩ gũkorwo arĩ elder statesman, mũndũ mũtĩĩku ũbatiĩ gũkorwo akĩrorera nditimũrano cia gĩsiasa arĩ kando. No angĩ nĩ maroiga Uhuru ena kĩhoto o gĩothe gĩa gũthiĩ na mbere na gũthaka siasa, nĩ kĩhoto gĩake ahetwo nĩ gĩgatiba, no anyite mũndũ mbaru no athake siasa tondũ ndagire
makiritio aria maraiga Uhuru afati gukorwa kihera siasa ine ne maroiga Uhuru no agikorwa ari ugwatine wa gucoka ndoro-ine ya gisiasa o riria guratwika gutakire giti ararugama kogo ekorwa kihako ndoro gutari giti gia gisiasa aretha na makoiga afati gukorwa gikofia Moi na Kibaki aria mehereite-ine ne macokire kuhera siasa ine Moi magite-ine ndacokire kuingira siasa ine ringi athire gwake mucie guku ne kwa andu mathia kumuona na kumugeithia na njira ya gitio ona Kibaki we ndacokire siasa ine no aria marera Uhuru ndagacoke na thutha athie na mbere maramwira ena kioto giake gia gigativa na makoiga ati Uhuru ndangirigithanio na Kibaki na ndangirigithanio na Moi makiuma ite-ine mari andu akuru na makoiga Uhuru ndakinyitie miaka teyo kogo ne afati gukorwo agithie na mbere na guthaka siasa mundu uria twafanya mambo kenothia aroiga Uhuru ne afati gukorwo na agithie na mbere na siasa na akaheana muhiano akoiga Kenya hana America kuria mundu ta Barack Obama thutha wa gutungata miaka 8 ne acokete siasa ine na acokete siasa ine gukorwo agikira Joe Biden campaign ya president kenothia ne aroiga Uhuru ona agikone kwa kodore ya gisiasa ucio ti undu munene tondu maundu ma siasa niguo mathiaga siasa ihuragwo na njira ya andu amwe kumanenereria na aria angikuhakana ndoro undu uyu ngathiti no reiga ni undu utanetikanirio kuri aria maraiga Uhuru ndafati gukorwo siasa ine afati gukorwo ari statesman mundu uri wa gutika uikara kando erorera maundu aria meguthie aria angi marera Uhuru ndukagwagwe twende sana ni turacokereria macio mothe ni maundu me ngathiti-ine na ngio kana tuguthina mbere na kumurika maria me ngathiti rucini ruru ngathiti ya Daily Nation Kametena ne atungata wa borithi muthenya wa ira ni kuratwika ati ni rari na mucemanio uria kuratwika ni urathire nginya mathaa ma utuku na maracemanitie gukorwo magicurania na gwiciria uria ungi megwikorwo magika thutha wa igoti kurugamia woyani wa borithi aria maratanyitwo gukorwo makioyo 10,000 abitha 10,000 nio marakoretwo magitanywo kuoyo no maundu baya ni mambite kuigwa muhoyo na igoti Kametena rahanyukite mucemanio-ini uria thutha wa jaji Helen Wasirwa kuga woyani uyu wabe urugame kana wabe utigithio kwa hinda riri uria rathiete igoti gukirira maundu maya mothe ma woyani na igoti riracoka gwetikaniria nake na igoti riretikania nake kwa hinda ni haro ni mwao uria tene wari MP bere gwatwikite ati woyani uyu ugagikorwo rikite tugikinyeria mweri wa October kogo na tayari gikire kiundu kirari gicerere na ona gicereirwo ni giguthi na mbere na gucererwo muno makiria riu tondu maundu maya mothe ni makiamba kuigwa muhoi na igoti kamiti ya utungata wa borithi undu na ruhonge runene rwa borithi ni ikoretwo na ngucanio nene muno na haha ngucanio rio ikoretwo ciane mabati gukorwo mari aigi na aria mabati gukorwo makirugamirira maundu megie payroll ya borithi ino ni payroll ya makiria ma ciringi bilioni 60 ngucanio ici no kuratwika nicio ithukitie maundu mothe na ikarehe maundu maya mothe gucoka gutwika ati ni mathuka na makinya haha tondu ririkane aya makoragwo me thini wa kamiti ino ya NPSC kamiti ino ikoragwo na abitha aria maragwo ni akiraia na aria angi makoragwo ni abitha a borithi ino ni kamiti ikoragwo na Inspector General wa borithi na deputy ake eri na munene wa DCI ona akoragwo ari thini wa kamiti ino ya NPSC acio makiri abitha a borithi mwena uyu ngihena andu aria metagwo civilian members hena chairman wetagwo Yuda Komora, vice chair wetagwo Colette Suda, CEO wetagwo Peter Lelei hena members agi atatu acio the nao ni akiraia acio me mwena omwe aria abitha a borithi me mwena omwe koguo ngucanio ni aria me kamiti-ini ino aria magetwo ni abitha uniformed akuma ruhonge rwa borithi na aya angi magitagwo civilian kana aria riu maundu macio mothe ni mambite gukorwo ni igoti ngucanio ici no ithiete na mbere na kwihiriria ngathi na mbere na ngathiti ya Daily Nation Leo mission ya Kenya Haiti ni thirite mission ino irathirire muthenya wa ira thutha wa utungata wa mieri 15 riu UN ne yukitie rendekithia riria mbere rarutitwo ni bũrũri wa America no ria cokete rikanyitwo mbaru ni bũrũri wa Panama ria kubokwa anti gang force giki ni gikothi gia kurana na gang iria ikoretwo cieng'etete kuria bũrũri wa Haiti na giki ni gikothi kuratwika kiahota gukorwo na abitha matanyihiire 5,500 aria maritungataga rungu rwa UN na kuratwika mabati gukorwo mari na utungata wa mwaka omwe hihi utungata ucio gathiukia ruhagio giki ni gikundi gikuheo rutha rwa uhuthiri wa hinya na uhuthiri wa matharaita magigicoka gutwika ni megutharikirwo ni gang ici cia Haiti na mission ino yathira ino ndoigana irathire muthenya wa ira iratongoretio ni bũrũri wa Kenya ino ni yakorwo na mathina maingi muno mamwe ni mathina ma wagi wa mbeca kumwe ni wagi wa matharaita maria magiriire ona ngari kuratwika mahetwo makari makoranu maya ni makari mathogothanio maria maratũraga mathukaga abitha atatu a Kenya ni marikitie gukwira guku bũrũri-ini wa Haiti mission ino ya Kenya gutiri undu ya cenjia gang ici cia Haiti tiguthira ciathira actually gang ici ni hinya igite gang ici ni hindi ithukite muno gang ici ni hindi ithiete na mbere na kunyarira andu na ikamathenia ona muno makeria koguo mission ino ya iratongorerio ni Kenya gutiri undu eteithitie munene Haiti ni bũrũri ugwithi na mbere na mathina ona thaa ici ugumane na mathina Haiti ni bũrũri muthiniku ni bũrũri muthini ni bũrũri mutarukangu ni bũrũri umwe muthini muno gutwikaga 60% ya andu aria maikaraga Haiti ni andu me thĩinĩ wa mukuru wa thina mathina ma Haiti
hĩndĩ mambĩrĩria mĩaka ya 1990s mambĩrĩirie na mũgarũro wa thirikari he president wetagwo Zan Batra Aristide ũcio mambire makĩmũgarũra maita merĩ makĩgarũra rita rĩa mbere makĩigua nĩ mekwenda kũmũgarũra rĩngĩ acoka makĩmũgarũra rĩngĩ mwaka wa 2010 magĩcoka kũgũthwo nĩ gĩthingithia kĩmwe kĩarĩ kĩnene mũno hau nĩ gũtuĩkaga andũ matanyihĩire 300 nĩ makuire mwaka wa 2021 makĩũraga president wao hĩndĩ ĩyo gengi igĩthũka mũno gũkũ kũrathũkĩte nginya prime minister wao akoiga he ndikwamba gũcoka kũu kaba kalizaini bũrũri wa geni koguo acio nĩ andũ mena mathĩna maingĩ mũno ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation mũthenya wa ira mathiko-inĩ ma minister wa tene Dawa Mazotieno nĩ kũronekanire wega atĩ kĩama kĩa ODM na kĩama kĩa UDA ciahota gũthiĩ na mbere irĩ na ngwatanĩro na ndeto ĩroiga atĩ aya mahota gũthiĩ na mbere na ngwatanĩro nginya thutha wa ithurano cia mwaka wa 2027 na ĩno na president William Ruto matinathiĩ mathiko macio no ndũmĩrĩri ciao nĩ irathometwo nĩ Oburu nĩ njũra nĩ ũramenya arathomete ya Odinga na akĩmũcaria Mudavadi nĩ acokire gũthoma ndũmĩrĩri ya president Ruto gũkũ mĩario ĩrĩa ĩraragio nĩ mĩario ya kũgathĩrĩria ũiguano wa thirikari ya mũtinanio ũyũ wĩtagwo wa broad based na maũndũ mothe makonania hihi ngwatanĩro ĩno no kũgacĩra yahota gũkũra ĩgĩthiĩ na mbere Oburu nĩ aroigĩte manakorwo mena ngwatanĩro ingĩ cia gĩthirikari no matirĩ mona ngwatanĩro ĩna umithio ta ngwatanĩro ĩno ya broad based nĩ maroiga maũndũ maingĩ nĩ makoretwo magĩkwo na maendeleo nĩ makoretwo magĩthiĩ mwena ũrĩa wa gĩcigo gĩa kwao kũngĩ nakuo acio magathi na mbere na kuga nĩ mekũnyitana nĩ mekũthania wĩra mũng'ethanĩro na kuo kũratuĩka no mbara irathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria mũng'ethanĩro no mwĩkũyanĩro ũrathiĩ na mbere gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩonania mũng'ethanĩro ndũrĩrebanga na mũng'ethanĩro hena ũgwati nĩ ũkagũthwo round 1 nĩ president William Ruto haha gatagatĩ-inĩ ka ngucanio ciothe kũratuĩka ũrĩa wĩ hau gatagatĩ-inĩ ka ngucanio icio gatagatĩ nĩ Jeremiah Kioni nĩ atũranĩtie mũng'ethanĩro na njĩra nene mũno na atongoria mũng'ethanĩro kũratuĩka nĩ maramwĩkũya na neciria Kioni nĩ mũrekio kana nĩ mũtũmwo wa kũmagayania mĩcemanio ya mũng'ethanĩro hĩndĩ ĩrĩa mũng'ethanĩro wĩ hamwe mĩcemanio nĩyo kĩambĩrĩria Kioni nĩwe wathiaga handũ-inĩ ha kĩama kĩa Jubilee no thikũ ici ndathiaga ũrĩa ũthiaga nĩ chairman wĩtagwo Torome Saitoti Kioni ona nderĩga kuoneka mĩcemanio ya mũng'ethanĩro wĩ hamwe nĩ gũtuĩkaga atĩ atongoria a mũng'ethanĩro Kalonzo mena Gachagua matiakenagio nĩ Kioni atĩ Kioni hĩndĩ ciothe athiaga na agenda ĩiyũire wenji na ũkũri na atĩ mũng'ethanĩro ona ũtebangĩte mathiĩ mĩcemanio atĩ Kioni nĩ ameraga ũndũ nĩ ũmwe mũmenya mũndũ nĩ mating'ang'i rĩu Kioni agagĩcoka agatwara ngucanio ici gĩkĩro kĩngĩ tondũ nĩ acĩkĩtie kwaria mĩario thiĩte na mbere na kũgayania mũng'ethanĩro akiuga Gachagua atĩ nĩ project ya president William Ruto atĩ aya nĩ athiriti na makoretwo me mĩbango nĩ kũhenia marahenia a Kenya no nake Marara nĩ aroiga atĩ Jubilee ĩrenda kũgayania kura cia Mount Kenya nĩgetha president William Ruto agacoka gũteithĩka ona gakinya handũ akorwo ta Jubilee akoiga Jubilee nĩ wheelbarrow ndune no Kioni mũthenya wa ira nĩ aroigĩte mũng'ethanĩro no kĩnyitane no na makĩnyitanaga mamenya mũndũ nĩ matiang'i no thĩna nĩ atĩ rĩu mĩario ĩno ya Kioni nĩ koretwo ĩkĩoyo tarĩ mĩario ya mũtongoria wa kĩama Uhuru Kenyatta hĩndĩ ĩrĩa gwakinya hau mũng'ethanĩro handũ ha kũnyitana no mbara irehĩrĩra mũng'ethanĩro no gwatũkana ũratũkana maũndũ maya mothe nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ihinda-inĩ rĩu David Maraga ũrĩa warĩ CJ nĩ akahũranĩra gĩturwa kĩa president mwaka wa 2027 nĩ kũratuĩka rĩu nĩ kũmenyekanĩtie atĩ Maraga akahũranĩra president na tigiti wa kĩama kĩretwo United Green katũkinyie hau akahũranĩra president na kĩama kĩretwo United Green Movement nĩ etĩkĩrĩte mwĩto wa kĩama gĩkĩ gũkorwo akĩrũgama nakĩo maũndũ macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ Vatican Homes gĩthĩtiwe Jesu Gĩtinyo mwandeheire thĩrĩ ũyũ nĩkĩo ikoragwo na wasiwasi ngoragwo ndĩ na gĩkeno nĩ kũmenya thirĩ wakwa nĩ mũrĩhe rĩu ndĩ mũkũreki ngomanĩrwo tũtirĩ thirĩ no ũrĩa warĩ ho nĩ ndaũĩ na nĩ warĩhirwo nĩ Jesu mũtharaba-inĩ Kaivari we nĩ waũĩ thirĩ ũyũ nĩ ndakĩũĩ ũrĩkũ mehia makĩmerera mehia thirĩ wa mehia mũndũ wothe nĩoĩ nĩ arĩ naguo we ndũĩ nĩ warĩ na thirĩ warĩhirwo nĩ njũĩ ũcio nĩ njũĩ akĩnjũria akĩnjũria ndũĩ tũkona twarĩ thirĩ ũmwe ithuothe aca akũrũ arĩhirwo mũnene mũtungatĩri wa njĩra niĩ ko ndarĩ ndĩika Jesu atandiũrwo nĩ ũndũ wakwa ai nanga gũkunywo tigano cio ũgĩkaga mũndũ egathĩria mũno
Rukana mwihoke. Ucia ni atororokia. Ni. Ithuothe gutire mundu utarihirwo thiri. Na gutire mundu ungiuga ati gathiri gake kari kanini ati wako. Ithuothe ni twari na thiri twarihirwo ni Jesu. Yes. Bagitukura na thakame yake. Eni uguo mwenjerere. Eni. Ayo ndo kari. Roka. Muthenya mwega, muthenya wa Friday tukehoka we sawa na tukenda kuya mwekeo nigetha tukwarithirie muthenya mwega na tukwarithirie rathimo cia Ngai maundu-ini maria mothe ugukorwo gika thavari uguthie micemanio uguthie we wathie handu na ni uratanya gukora riboti njega no kuhe mundu wathie korora mundu wa thibitari turahoya Ngai nigetha ukore maundu mothe mesa wa he mundu ni mu hindi aratwara mundu wa thibitari agathurimo Ngai aro muthie mbere nigetha maundu makorwo mesa wa muthimwiro mundu ucio sawa no kaundu ro kanini ni egucoka na mucii he mundu woimagara thaa icio uguo atoyo na wega ni kwathie athie ogwetha haria ekuona miarama no Ngai aro kugia mbere na athia ni hamwe nawe nigetha maundu maku magirire we wahinguraga biashara gaku tondu ni hindi waroka gatukaini gaku ona kana hihi ni wira wa gukiandikwo ona utindie thayo ugitirwo kumana na maundu mothe moru no hithwo muno tondu thu ni nyingi cia mioyo eno twinayo kwano te coconut kwagirite muno Gatonye MBUGUA men ni ndi mukenu na he muthikiriria ngwenda gutambura mundu othe wi cukuru uhithite thimu na ni igua KAMEME thengio ni gutumik na bemwe no uri nyitwo Watulikagia we cukuru ni we ndomu we no igua we shambiki na bemwe wa KAMEME no we na radio ndomu kamwe mukana twakuhoera nyitwo ono gitutua na bemwe ono gitua na bemwe nikana twari ndomu toigwa twaina kale actually tuka nginya uma hwaini mwoka mwakaiga na mugathirukiria ni cube twamita dom fire tuikarite uguo mwalimu eta ugithomba githambwa giuka akiuga Ngai iyo ni radio muthiurukiirie ta thuri adine muthiurukiirie nikurekia tari kire statement iyo ndenda kuga kade mweke mwira we ukaikare thi ngome no kire era mwalimu utakimenya ni mwalimu no ni utukona tuhoretie tawa wewe ni mundu mwenzake we ndugikara thi no kire ni mwalimu ucio tororanire uguo agituohera athurire ni tuiguane keithie nayo na uthire mundu kuingata ri angeririe tu maigua ki muno twathikagia tu R&Bs Gikeno ni habari told school pero mugikoro murathikairie ati mukungutirie muthikirie habari mwithukuru ucio ni ugima utari mwega no mwaka mukorwo iyo yari ngumbaru aya Safaricom na utungata mareta Safaricom business wenda kugacira merutirire yaku ya biashara wikuharia na kabri ya Safaricom